Amukira gatho chitu mwiroreri wa channel inoitu. Ni wega ni gusubscribe na gukorwo ukiona video chitu. Mire Lincoln muini wa nyimbo cia kugoca Ngai. Ni umwe wa arĩa makorirwo makĩigua wega ngoro. Thutha wa muheani wa chai uikaine ta Kamau wa Watoria. Gukorwo akinyitwo ni DCI na guikio njera gwa kahinda ga thikũ ciganona. Mire Lincoln ari umwe wa arĩa makorirwo makĩanĩkwo na njĩra nene nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mbica ciake cianjaga irĩkĩtie kũrekererio nenda-inĩ na igĩtuĩka cia gũtamba mũno. Mire Lincoln agĩkorwo agĩte kĩhiko gĩake na agĩcoka akĩgĩa na social media troll nene mũno ĩrĩa ĩkoragwo ikĩmũbuata nginya ũmũthĩ na ĩgĩkorwo ikĩaffect mũtũrĩre wake. Thutha wa Mire Lincoln kwamũkĩra ũhoro atĩ umwe wa arĩa mamwanĩkire nĩ arĩkĩtie kũnyitwo na kũmenyekana, nĩ aiguire kaũndũ ngoro na agĩkorwo akiuga atĩ njata rĩu nĩcio irĩ irema-inĩ ciake na ũthaka nĩ ũgũcoka woneke kuma kũrĩ mũhu. Na Mary Lincoln akiuga atĩ gũtirĩ gacunjĩ gake kahurunjĩtwo angĩtiga na thutha, nĩ tondũ Ngai nĩ akuoya tũcunjĩ tũu tuothe atũnyitithanie o rĩngĩ na mũndũ acoke kũrũgama rĩngĩ. Na andũ nĩ makeneire mũno ndeto ĩyo na gũkorwo makĩmĩamũkĩra na gwĩtĩkĩrania nayo. Na kũrĩ arĩa makoretwo magĩconnect kana gũthoma marua me bahasha na gũkorwo magĩikia mĩhwa yao, ũyũ augĩte atĩ, "Sure beautiful mama, na he kaũndũ ndakwĩrĩte." Na mũrũmĩrĩri ũyũ agatheka akiuga ũguo na kwĩra Mary Lincoln atĩ, "Nĩ ũkaririkanaga, now see our life." Na gũcoka gũkiuga atĩ, "Mũici-inĩ wa thukũ 40. Akĩgeria kwĩra Mary Lincoln atĩ, "Kamau wa Watoria Mûmwanîki nĩ arĩkĩtie kũnyitwo." Na ũngĩ akĩra Mary Lincoln atĩ, "Slowly by slowly God is taking over your battles. Leo internet high breathe. Blessings beautiful girl. God never judged you." Na akĩgeria gũthereria Mary Lincoln na kũmwĩra atĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩtamba nenda-inĩ nĩ ma Kamau wa Watoria na andũ makĩhota kũnyitithania laini. Thutha wa Mary Lincoln kuga ũguo atĩ, "Stars are in your scars. Beauty will come out of the ashes. If your life is broken in pieces, don't leave no piece behind. God will put you back together again." Ndûmîrîri ya Mary Lincoln ya gũthomithia andũ na njĩra nene. Nĩ ngatho nĩ kwĩyonera video citũ.